Maretwa makwa njitagwo Murage wa Kigosho na hindi iria njirega kwaria ndeto cia aini thiini wa bururi wa Kenya ni kwagire na andu mekwaria uru, angi makiuga nyinaga nyimbo ciene, angi makiuga nyinaga nyimbo ciao ni wega, no kona angikorwo nyinaga ciene kwetwo aini ni ndugamaga. No muthenya wa muthi ni ngwenda kwaria kindu haha, aini othe Kenya handu maruma maigue. Muthamaki wito President Uhuru Muigai wa Kenyatta augire aini ndeherai mathina manyu thiini wa State House. No handu ha gutwara mathina maitu turenda gutwara sako, ni uramenya gitumi niki? Tareke ngwire na ndagika imwe tu. Andu aya rona marauga merirwo mathie State House ri ni andu gakundi maugaga ati twamentirwo ni Kamaru ni wega na ni very good. No thina wa kwaga gutwara mathina maitu thiini wa State House ni giki na uthikiririe wega. Andu aya mega kundi meyugite wega, gakundi gaka gagathondeka kambuni ya Skiza yao ene. Nikio turagweta uhoro wa Skiza makarugaruga na nimekurugaruga tondu tutigukira. Number 2, andu aya ungithiururuka bururi wa Kenya na ni marakiuga mena ngumo na ni wega, uthiururuke bururi wa Kenya, nyimbo ciao gutire handu ciendagio. Nyimbo ciao maruta CD makoragwo mandikite Skiza handu hothe thiini na iguru na kukuothe, nigetha maruta CD iyo mameneaga pirates, mamenengera pirates thutha wa mathaa meri ihurite Kenya, nigetha mendie Skiza, nigetha matware kambuni iyo yao, na ni marari kuruti andu maingire thiini wa Skiza, kambuni ya Skiza yao. Oguo ri andu ni matige gutukua oguo marenda gutukua, na uini ti guthira urathira, na uini ndungi ange hari uri thaa ici aikorwo wi iguru thaa ici tiga kwirora we na nda yaku we mwene. Rora ruciaro na njiaro citu cigoka gukora uiniha. Mutige guthaka na uini thiini wa bururi wa Kenya, na ndimwire o maundu maingi ni mekwiyumiria oria turathi, na nigetha tutigirire uini witu ni wa kinyanira na ni wagera thiini wa bururi witu wa Kenya. Mutige guthaka na uini. Uini niguo turiaga, niguo tunyuaga, muona tutherete, muona twina riri, na maundu mothe tureka ni uini. Mutige kurora nda cianyu tu, murore uini thutha wa miaka 50 ugukorwo wia, na tugutigirira ni twatwara mathina maitu kwi muthamaki kana president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tutigutwara sako, tugutwara mathina, na tondu aini turauga tweherie brokers, turauga tweherie brokers, no brokers ni ithuene tugathondeka kambuni citu cia Skiza, tuka promote piracy bururi-ini witu wa Kenya, na tugeka maundu mangi mataratukenia. Thaa ici MCSK ni kugweragwo, tugweka atia aini aitu? Thengio na Ngai aturathime na arathime wini witu na aini aitu a bururi witu wa Kenya.